Anyitite miru nĩ matũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩa thirikari nene rĩa kũhinga mĩciĩ ya ciana iria nyingĩ ciacio cikoragwo cirĩ cia ndigwa, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati na waya gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ gũcoka mũtũrĩre-inĩ wa gũikaraga barabara-inĩ na mataũni-inĩ. Matongoretio nĩ mũirũri wa Macharia wa gĩkundi kĩa Alekaz maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcokia bũrũri thutha kũndũ kũnene. Ndĩ na thĩna kiugo kĩrĩa ingiuga no ihinge tondũ nĩ wendi wao, tondũ rĩngĩ mangiuga nĩ mekũhinga nĩ makoragwo na kĩonereria. No niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari ingĩmehoya ndĩmere ti kwaria ũru kana kuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũra kuo, na matiga kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo, kũmahingĩrĩria wendo wao. Niĩ ingĩmehoya methe njĩra ĩngĩ onokorwo nĩ mĩbango mĩega mangĩetha ya kũnyitĩra children's home ici, nĩgetha nginya iria ciĩ thĩ maci upgrade cikorwo cigũrũ cihanaine na ici ingĩ. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Sol Mercy mwena wa Kariobangi, matarĩirie atĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ yanatema itemi inene harĩ gũcenjeria ciana nyingĩ mĩtũrĩre yacio. Kwa mĩciĩ ta ĩno rĩ, niĩ no nyone hena ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere ona ciana iria ciĩ street-inĩ ti atĩ thirikari nĩ mahotete kũmateithia. Koguo rĩrĩa mĩciĩ ta ĩno ĩngĩtuĩka ya kũhingwo, ciana ta ici cithiĩ cikare na kũu nĩ ciana nyingĩ mũno. Ta rĩu ũmũthĩ ingĩtua kũrora nĩ twakona ciana kuma 200, nĩ twakona kuma ciana 200. Just imagine ciana icio cigĩthiĩ nacio ciĩ jiunga na iria ingĩ ciĩ children's home. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo thirikari nĩ ingĩmwĩra abai mũrore maũndũ mangĩ na mwambe mũrore ciana icio mũno, tondũ nĩ ciana iratũbatara na nĩ ciana irabatara bũrũri. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Alekaz kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcera mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na gũthomithia ciana imwe mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte, kiugĩte kwaya gũkorwo na moritũ ma ciana nyingĩ kuona andũ ao kuona imwe citwaragwo mĩciĩ-inĩ ĩyo gwetha mwĩgitio nĩ kũnyamario kũrĩa ciumĩte. Mũno thirikari ũguo maraiga atĩ no mahinge children's home nĩ hegũkorwo hena ũritũ ũmwe mũnene makĩria, tondũ ciana ici nĩ iratũbatara mũno makĩria, na tũngiuga atĩ nĩ tũkũhinga ciana ici nĩ ikũrĩra na gũkũ street-inĩ, tondũ amwe megũthiĩ gũkoma na gũkũ barabara-inĩ, angĩ mekwambĩrĩria kũnyua bangi matuĩke addicted na ndawa cia kũrebia, na kĩu tikĩo gĩkeno gitũ, tondũ ciana ici ithuĩ rĩu twĩ muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ ta aciari ao. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata thirikari gwĩcũrania kerĩ ĩtanakinyanĩria itua rĩu. Ina challenge wa mbere ni infrastructure, na tondu twiragwo indo iria cia bata muturire uyu twiragwo ni shelter, clothing na food. Children's home nyingĩ itikorwo na mĩikarĩre mĩega, ũkoragwo gũkoma gũtirĩ, ũkoragwo rĩmwe nĩ kũraraha maĩ, ũgakorwo na kũrĩa rĩngĩ matirona gĩa kũrĩa, matirona mũndũ wa kũmatwara thibitarĩ. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.